Nĩ atĩ mũthaki ũrahutagia gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Man U kana Manchester United ũĩkaine ta Mason Greenwood nĩagĩtanyĩtwo gũkorwo akĩyeheria kana kĩrabu-inĩ gĩkĩ, na nĩ thutha wake gũkorwo akĩgũmĩrwo na cira wa gũkorwo akĩnyita kĩa hinya oro ũndũ ũmwe na kũhũra mũirĩtu makĩrĩ ndũgũ ya kĩwendo. Na thengia wa gũkorwo akĩehererio thitango icio, nĩ igoti kĩrabu kĩa Manchester United nĩ maragĩkorirwo makĩona nĩ wega gũkorwo makĩyeherania na kwaga gwĩkuruhania na ũhoro ũyũ, Greenwood akĩwoya na ũhũthũ, harĩa augĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩndũ arenda no gũkorwo akĩambĩrĩria mũtũrĩre wake kagi-inĩ, na ũguo ndarĩ na thĩna o wothe gũkorwo akĩyeheria kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Greenwood agĩkorirwo akĩambĩrĩria gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ kĩa United kuma mwaka wa 2019 na akĩrũgama mwaka wa 2020 thutha wa cira wake gũkorwo ũkĩambĩrĩria.